have been such as I know you. You have been such as you. You look at your body language. The clerk, can you look at the body language? Thikũ nini thutha wa kuhagurwo kwa ambunge na kuma ũtongoria-inĩ wa kamĩtĩ ciao cia mbunge, Spika Justin Muturi nĩonekete kũnyita ũndũ ũyũ mbaru akiuga no nginya ũtongoria na mitaratara ya ciama cia kiuteti itĩo. Spika ningĩ nĩateanĩire ũhotekeku wothe ũngĩkorwo ho wa kũingĩrĩrwo kwa ũruti wĩra wa mbunge nĩ honge ingĩ cia thirikari. If a political party is not given the opportunity to discipline or even reward its members, then you will have killed multipartyism. And therefore, if you recall, there are several members in the last parliament who are de-whipped from various committees. They came to me crying, trying to say that they should intervene. I said, no, it isn't. You belong to the party, to your party by choice. Kurumirira kuhamurithio kuuma kamiti-ini ciao cia mbunge ambunge Alfred Ketel, James Gakuya, Silas Tiren na Kagogobo Wen nĩmakuruhanirio ũtongoria wa mbunge na gũkorwo kuruhanitio na ũndũ ũyũ. No rĩu Spika wa mbunge nĩeheranĩtie na ũndũ ũyũ kaimana. As to issues about leadership in committees and selection even to the committees, I am not involved. That's purely a political party matter, not me. And to say that I went to influence, really, I think it's not just to speculate. It is to bring me to a level that I think I shouldn't. It is a collective enterprise. So if he's genuinely thinking that certain people are being put there to enable those vices, he should be the first to blow the whistle. As a member of that committee, nobody has de-whipped them from those committees. They are still going to be active members of those committees. It's just that we had agreed on a formula for the distribution of the position of chairman. No na kũrĩ ũguo Spika nĩeranĩire gũtigĩrĩra mawatho ma mbunge matikwagarũrwo harĩ makinya mothe mangĩhĩtũkio ma kũherithia ambunge. Mũrũgamo ta ũyũ wa Spika nĩwĩkĩrĩirwo nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee David Murathe, akiuga kĩama gĩtigũtithia harĩ kũherithia arĩa megũthiĩ mũgarũ na mitaratara yakĩo. This is a party disciplinary issue. When you join the party, there are certain tenets of the party that you swear to abide by. We have a party constitution. We have a party philosophy. And if you're unhappy, you are free to make other decisions. But as long as you're a member of that party, and the party leadership, in its wisdom, has decided, you either toe the line, their way or the highway. Ĩrĩa yamarĩtio thutha wa kunanĩra njũng'wa na ũtongoria wa kĩama gĩa Communist Party of China ũmũthĩ. Atongoria kĩama gĩkĩ marakinyire gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa ira kũrĩa macemanĩtie na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Ũndũ ũmwe na kũgĩa na gĩikaro kĩa mwanya na atongoria kĩama kĩa Jubilee nĩguo gũcenjania meciria ma ũthii wa na mbere wa ciama ici cierĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.